O ta ciana cia Isiraeli mĩaka 40 werũ-inĩ, ene shares a mũgũnda wa Lari Nyakinyua matirĩ megwatĩra igai rĩao rĩa mũgũnda ũrĩa ũrĩ Oronjorai, Giligili kaunti-inĩ ya Naikuru. Kuo nĩ amethere kũrĩa megũthiĩ matweherere mũgũnda witũ, gĩkeno gitũ gĩcoke, tondũ tũrĩ amaku mũno nĩ ũndũ wa gũcokithio andũ akũrũ, anyinyi, tũgatinda tũhũtĩire girigiri twetereire gũtonya mũgũnda, na thigari igĩtũmwo ikĩgiria tũtonye. Tũkwenda gĩtũmi, tondũ acio marĩmaga magĩrĩire gũtũrĩha, kũrĩma mĩgũnda itũ makabote, marĩmaga na ithuĩ twĩna thĩna. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ene shares aya James Kahea, rĩu mehokete thirikari nĩ ĩkũmateithia kweheria arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ na kũmagirĩrĩria kũingĩra nĩguo magaĩrwo o mũndũ igai rĩake. Ti witũ andũ aya no makũreme kweri atumia aya kĩgirĩko kĩao rĩ gĩgũthiĩ nginya rĩ tũcoke tũcokerie ambunge arĩa maranyitanire maraiga nĩ tũgũkorwo na ũigĩrĩrĩ nĩ tũgũkorwo na mũcemanio wa naihenya nĩguo tuone atumia aya na athuri arĩa akũrũ nĩ mona mũgũnda wao wa mũgũnda wao naihenya arabu tũrie thirikari ona twetereire mũcemanio ũcio ũgakorwo mweri 12 ũtongoretio nĩ mũmbunge witũ Bwana Kahangara ĩkorwo ĩgĩ provide security tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa ũrĩa gũgũthiĩ tũkaingĩria andũ aitũ rĩ government surveyors me on the ground ready and stand by thirikari ĩteithĩrĩrie mathiĩ na mbere na wĩra tondũ wĩra wa thirikari ndũkĩagĩrĩirwo kũrũgama ĩhote kũ deal na katero icio ta Ene shares aya maihũrĩtwo nĩ mĩtangĩko no matirĩ marakua ngoro ona thutha wa kũhũndũrwo mathiĩte gũtabania mũcemanio wao wa mwaka kuo no makĩgirĩrĩrio nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri. Mũnene witũ, president witũ, mwana witũ, tũteithie, twagũthaitha ũtũteithie na ũigue tha citũ Ngai, tũkĩrĩra nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩno na tũtũrĩte twagatire tũrĩ andũ anyinyi tũrĩ ahiki na rĩu tũtirĩ handũ tũkĩrĩ tũkũria atĩrĩrĩ na wendo mũnene rekai tũthiĩ ciana ikarĩme onokorwo nĩ twagĩte hinya. Rĩu marahoya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen na mũruna wake wa mĩgũnda Alice Wahome manyitanĩre na mamateithie nĩguo gũkinyanĩria watho wa igoti ũrĩa watuire mũgũnda ũyũ wa ĩka 8,000 nĩ wao na makĩheo title deed yaguo nĩguo magaikarage kuo. These people we are talking and saying they are cartel, unfortunately, they are within the county government. So we are going there to ask for security to the same people who are there and they are willing to fight us at whatever cost. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.